hash kogwerire no kwigerera shiringi cia 50 ugeterera besha. Catherine Kinyua ona ndigwa no wanengererio ciaku ka bonus ga shiringi 30. Star 447 hash kogo ni kuwa besha ire. Acio muthiaga thirito nao, acio muriaga ndundu mwinao, nio megutuma wendo witu gituike undu ndingihota gukirĩria. Nĩma wandoririo kĩnjagira bata, angĩkorwo nĩũĩ ndĩkĩraga mũtwe, ũkamenya nĩwahingire watũmanĩirwo icera ũndũ wahiũhire ta thathi wa monjo. Nĩguo ndĩrecirĩtie ngũgũthe ngũmunye igego, nĩguo wage magego magũgetia rũme. Ndĩrerwo nĩ aciari akwa ngwĩrorere ona maitho, tondũ mweri ũrĩ nja nĩwĩroragĩrwo. Ndoire na cati ĩmwe ta ithagu rĩa ngũkũ, ndĩyumĩte raha ndũkararĩre, ndakũhaka maguto kahaka mũhu mwendwa, na wĩ mũrĩmi ndoinaga guoko. Alice Joshua Mucio ri muthuri umenyago na inoro, no kanoro gakwa waikirie kĩhinga, okĩnjĩra ngĩre mũriria ndaracĩtie ihinda cia nina mwaka nĩnjũranago. Gũciara ciana ici ti ũndũ mũnene, Musa nĩatigirio thamaki Misiri, akiuga to mũgate ũngĩmũtũria muoyo, kĩndũ kĩrĩa kĩoma no thayũ wa ngoro. Mũtwe ndũteagwo ũtarĩ mwatie, gaka nĩ kahinda gakwĩcirie, ũnjĩre kana mwendwa nĩũkũndoria na thayũ, ũndũ ndingĩtũra ndĩna ciagago. Asante sana Shageto Maina Jimmy. Na uririkane ndagika na 10 ndigaru, andu no marathi na mbere na kunengererio bonus kore wa star 447 hash. Adakwira no kuguthuka house star 447 hash ugacagura ka box kamwe. Adakwira thini wa to box to kamwe kana shiringi 300. Atokorwo hihi we niwe wetereirwo utuike muhotani. Changamka star 447 hash koro besha ine. Pull up! Aya! Kau akenagia wangari. Sokera ria mwiso. Aha. Bado. Bado. Nirudi hao. Ndagika nĩ kenda kũrĩa gwa star 447 hash korwo kĩgwatĩra mbeca. Changamka. Hau nĩ hega twarĩkĩrĩria naho, etagwo kĩgoco, ndĩrona Jerusalemu. Amen.
witũ akirie gũcoka akĩoria ũkomete toro nĩ arahũra meciria make ndĩrona Jerusalemu ndĩrona haleluya ndĩrona Jerusalemu kĩarũrũka tũinũke Nandeke backup ya njogu wĩtuo Nandeke backup ya njogu nĩ ũrageria na Lilian Wasaki nĩ arahoya wĩra wa dancer Lilian Wasaki Yesu waikokirie gũkinga ndĩrona Jerusalemu haleluya ndĩrona Jerusalemu ĩkĩharũrũka tũinũke nĩ kwambĩrĩria mwaka ndĩrĩmbũka ya mbere ya mwaka wa 2025 ndinakũania ona geta gũkwagĩrĩra nĩrenda ngũririka aikaria ũikarĩire magũrũ ndĩrona Jerusalemu ndĩrona haleluya ndĩrona Jerusalemu kĩharũrũka tũinũke gũkwagĩrĩra ndĩrenda ngũririka aikaria ũikarĩire magũrũ ndĩrona Jerusalemu ndĩrona haleluya ndĩrona Jerusalemu kĩharũrũka tũinũke haleluya mũndũ ũrĩa ũtarĩ na kĩndũ nĩ arute gũikara tenakĩo akĩoria ũkĩrĩ na kĩndũ nĩ arute gũikara tatarĩ ndĩrona Jerusalemu ndĩrona haleluya ndĩrona Jerusalemu kĩharũrũka tũinũke ndĩrona Jerusalemu ndĩrona haleluya ndĩrona Jerusalemu kĩharũrũka tũinũke Angari no ũrĩa mathaa mateng'era Orĩrĩ tũingĩra kĩgoco-inĩ Maina Jimmy hĩndĩ ĩngĩ wambagĩrĩria ũguo Kanjagia nĩ sawa Aria na gaka karu ndũngĩtũcamithia ũguo rĩrĩa tũrarĩkĩrĩria rĩu rĩ eke njuge nĩ mathaa kũrĩa kwĩragwo matietagĩrĩra mũthamaki rĩu rĩ ndĩrenda introduce band yaku na ihenya nĩ ũndũ wa mathaa rĩu band ĩno rĩ na mũndũ ũgwĩtwo Maina Jimmy Wangari aki-introduce band yake tũtigĩtie ndagĩka ithathatũ na kũrĩa gwa star 447 hash ndagĩka ici ithathatũ ciahota gũkorwo hau nĩho mũnyaka waku ũrĩ hau hena ciringi 300 cigwetereire changamka tũtanainĩkĩrĩria show na nĩ harĩ ha star 447 hash ũthiĩ ũcagũre ka box kamwe wĩigĩrĩre ũgerie mũnyaka waku yes niĩ band leader njĩtagwo Maina Jimmy ndĩkĩrĩ mũini nyĩmbo ciakwa ũngĩthiĩ YouTube nĩ ũgũcikora mashabiki no maingĩre hau na masubscribe kabisa twĩna mũndũ ũgwĩtwo Jeff Msanii nĩ backup hena mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Gidi nĩ bassist twĩna John T Keys etagwo John T yule mcute by the way ndaigua John T's mathaka keyboard John T andũ arĩa mathaka keyboard rĩ Pius igua makĩta Pius praise melody Jimmy melody igua te John T's wa keyboard John T makoma aya ona maya megũkũ aya gatombe tũrĩkie tũigĩrĩrie na maya John T's ũyũ reke ageithanie ũyũ nĩ arĩ ma sponsor mashabiki makwa mothe na arĩa tũrutaga wĩra nao kũrĩa ũnjei na njĩre mũnene witũ nĩ thengi mũno tondũ nĩ atũnyitĩrĩte wega etagwo Kerũ njoke ngethie mũndũ etagwo Waiga Joe Rũirũ twarithagia nduthi hau na njoke njuge mashabiki marĩa mothe matwendete wega mũno iko tũnyitĩrĩra asante kũrora every Saturday ngwĩciria nĩ tũgũthiĩ wega asante mũndũ ũgwĩtwo Maina Jimmy ndoka njĩtĩkĩria tu ngeithie andũ atatũ hena mũndũ ũgwĩtwo Kuoneka Evelyn na mũndũ ũgwĩtwo Mbogo ekũrĩa Magadi na mũndũ ũgwĩtwo DJ Karos na Iruku Nelson eha Nyamakĩma ingĩaga gwĩka ũguo ndingĩona gwa kũgera namba ya thimũ ũkĩtũkĩrĩkĩrĩria namba yakwa ya thimũ nĩ 0726715861 0726715861 Maina Jimmy kabisa mũndũ mũthira nĩ rũtomani kengethie mũndũ etagwo Mũgane Nyaga ekũrĩa Dandora Mũgane Nyaga namjua nĩtenda kũmũgeithia kwisha maneno asante na nĩwageithio nĩ Mũgũre wa Ngara mena sister yake gwĩtwo Jabi happy new year me yes new year come gĩtagwo come back come again
Happy New Year. Happy New Year too. How are you, my brother? I'm good. Yeah, how are you doing? I'm good. Gwirika ke last year. Agabati one. Tuligaine last year. Last year, last year. Last year no irari last week. Na ndagikena muno ni gukora mwisawa guku. Ti chonjo. No urugari ndagwa muingi muno. Ni kuhiu ti gukihiuha. Ya rathime na morie mwe haha ni ngwigua githeka ngio. Ni yatuma uke. Ona koja ni yatuma njuke ndegenete muno githa ndimikorere. Ino ndorie nayo. Ona cihurite by the way na ndona kuna urugari muingi muno. Ndaranukirwo ni njegeke cia ningi no agioka guthukia. Ukite wega. Ru oka wacina. Ndakora atiriri. Etagwo kompe. Hena tumaraci. Hena tumaraci hari. Toka gatagata ka mbogo ici ciothe ci haha he tumaraci turatuma konunge wega. Ni twa madamu uyu. Yes, hoega. Prince Simon. Na mwa gutharu boega muno. Ndoka ndi mundu mukenu muno ndi matatu-ini iria nyuma yuma na rwimbo. Ndaigua mwisawa muno. Karibu sana. Asante. Kande nwe tuhenagia te muhiki muthaka ati akoragwo hana ta thenema. No ndarwa ngona ngatari guo we. Tondu thenema no mirore igacoke igeka atia. Igathie by the way. No ndaturire kana no uri waidi. O thenema yo. Thenema yathira ni uri waidaga. Ni haringa muhiki ahetũka ro thenema ri muthaka hana ta thenema ri thenema ri muhiki muthaka koragwo hana ta thenema kiria ikaga ri angikorwo ni ya gukenia no rewind uguo na muhiki ucio iko ni ya gukenia no thenema engikuboa no thenema engikuboa riu uraina ku umuthi kana weekend ino umuthi ndiraina handu hetagwo Suburbs Grill haria Gikuyu Suburbs Omothe akenia andu Suburbs Grill ikoragwo handu hetagwo Kikuyu Township hari cukuru yetagwo Kikuyu Township riu yathira tugithondeka mukawa na mamu yuke ho ginya na kanda ici na maina Jimmy na ngurehe etagwo Wangari wa Macharia nĩnyarari angĩgũtha smile yo hau ri nĩ niĩ ndĩrakwarĩria mũndũ arĩtagia igĩrĩ ndige gũkwarĩria ndĩmũrorete wakigwa koragwo hana ta thenema mũrani ngũkĩenda kwĩrorera thenema hanire hakuhĩ wakamũirie hetũke tondũ nĩ tigĩtie ndeka igĩrĩ thire tigĩtie ndeka igĩrĩ thire etagwo atwĩra nĩkũ no by the way nĩ tũgũtigwo no kĩgũkũ Suburbs Grill kabisa Gikuyu aya nĩtũngweka nĩtũkũgerera hau asante sana ũgĩthiĩ ũkĩmanengereria ikeno aya ũthikĩrĩrie Kameme kayo kama ingĩ we form Monday kama kawa tupatane Kameme TV thaa inya harĩa kũrekereria kodi twĩ na DJ Kariz asante ithuĩ tũtiagĩcokereria Friday kĩgoco kama kawaida na rĩrĩmbũka next Saturday kama kawaida ngatho cia mwanya muno muthikĩrĩria Kameme kayo kama ingĩ nĩ ũndũ wa gũtwenda na kwenda Kameme ona gũtwarithania hamwe na ithuĩ musimu ucio wothe wa Kirithimathi ũtarĩ wehera Kameme-inĩ Ngai akũrathime muno na Ngai akũhe kĩrĩa gĩothe ũtũire wĩrirĩirie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo.